Kuma riboti ya BBI yarugũrio, atongoria rĩu marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũcoka kũrĩ mũingĩ nĩguo gwetha ũrĩa mekwaria na mũgambo ũmwe, o rĩrĩ marahinyĩrĩria mũingĩ wĩthomere na arĩa matoĩ gũthoma mathomerwo. Lazima tuungane ndio tupate matunda ya hii BBI. Maneno ya BBI tumeambia kweli, BBI ni nzuri, hata mimi nimesoma, si mbaya hiyo BBI. Sisi tunataka tuone bei ya mahindi, bei ya kahawa, bei ya maziwa, bei ya majani chai, bei ya miwa. Tunataka hiyo BBI iweke hiyo maneno, ama namna gani wananchi? Amwe ao magĩtetia mendekithia maya marĩa maracokia gĩturwa gĩa Prime Minister ũrĩa ũrĩamũragwo nĩ President na akorwo arĩ mũmbunge, makiuga gĩturwa kĩu nĩ kĩbatiĩ gũkorwo na mahinya makĩo kĩũmbe. Position kama ya prime minister must be made more powerful and constitutional. Na sisi tunasema tuwezi kuwa na prime minister mwenye anachukuliwa na president, anaweza amuka asubuhi alafu amfute kazi. That is not acceptable in the modern democracy that we have here in Kenya. Na hiyo lazima tuangalie kama viongozi na vipelenge zingine ndogo ndogo. Waziri mkuu kulingana na hii report, kwanza atakuwa anachukua mshahara wa kawaida wa mbunge. Bunge yenyewe inaweza ikamfanyia impeachment anytime. Rais mwenyewe anaweza kumfuta kazi anytime. Kwa hivyo nani angetaka kazi kama hiyo? Wewe ungetaka bwana? Kĩwatho mendekithia maya ma BBI kũrĩ mamwe mabatiĩ gũkinyanĩrio kũhetũkĩra mbunge na mangĩ mabatiĩ gũkinyanĩrio kũhetũkĩra kura ya mawoni, na haha nĩho atongoria maragayũkanĩra. Alitutumia shilingi bilioni 20 ati tufanye kura ya maamuzi na Nzoia imekufa. Mimi nimewaambia serikali kama muko na pesa ya kufandi hii referendum, kwanza mfufue hii Nzoia Sugar yetu hapa kwanza. Wamesema kwa hiyo BBI ati kuna department ya happiness, mambo ya furaha. Tunahitaji kwenda kweli referendum? Raia, mambo ya furaha tunahitaji kwenda referendum? Si tuwekewe pesa kwa mfuko ndio tufurahi? Ile natakana kwenda kwa referendum, kama kuna ile referendum wache iangaliwe so that we give people a good product. Ukiangalia hii mambo ya BBI, kuna ile itabadilishwa, lazima ipitie katika bunge. Kuna ile itabadilisha through the government policy, na kuna ingine itabadilishwa through a referendum. Tumeamua so that you are in peace. Ukisema referendum tuko huko, ukisema bunge tuko huko, ukisema turekebishe tuko huko na wewe, ndio nchi hii ipate amani. Mambo ya prime minister, prime minister is under parliamentary system. Sisi saa hizi tuko presidential system, na iwapo tunataka turudishe prime minister, it is important that we must go through a referendum for us to come back to the parliamentary system. Bũrũri wa Kenya nĩ ũĩkaine gũkorwo na ũteti mũhiũ, na ũũ nĩ kuga mĩario ya gũtabania kura ya mawoni yambĩkwo gũtirĩ wĩra ũngĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrutĩra mũingĩ, na kĩgĩna kĩa mabirioni ma mbeca nĩ gĩkũhũthĩka o rĩrĩ bũrũri ũrerĩkana ndũrĩ na mbeca, na President Uhuru Kenyatta akoretwo akĩũria ateti matige kwambĩka ũteti na mehothe gũtungata mũingĩ, na ũteti ũyũ wambĩkwo kũrĩ na ũhotekeku waguo gũthiĩ kinyagia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Sasa, lakini